kama mwokozi wa maisha yangu. Ngai amurathime muri o mitambo-ini tukamucokeria ngatho. Ningwehoka ni mukoretwo na mahinda mega na ngehoka gikaro giki ti kiuru muno na ni undu wa andu aria itekwenda matukirirwo tukwenja program immediately. Kuna andu marathi kwanura nguo na angĩ nĩ marathi gũkama. Kwanja agũkama ona kama angĩmaikare no agũkama siwezi taka wachelewe hata kidogo. Mũndũ ũrathiĩ gũkama guoko igũrũ. Inyuothe kai mwĩna ng'ombe inyuothe na inyuĩ. No mũrathimĩtwo na ng'ombe ingĩ ti sawa. Asante sana. Haya, Karangu wa Muraya, karibu sana. Akaitwo mũhũrĩre rũheni rwake rwega. Na rũngĩ, karibu sana. Karangu wa Muraya. Nĩ tũnyitagĩrĩra wega. Nĩ tũthiĩ tũkũrĩtie ũguo. Bwana Mũgunyi atawe karibu sana. Tũthiĩ na mbere na tabarĩra igongona ĩrĩa ega ya gũkũngũĩra mĩaka 7 kuma rĩrĩa twanjirie The Ambulance Limited. Asante sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibu sana brother. Asante. Nikihejo. Wagwa. Agwa ndibe yari. Nda mugeithie mũrĩega. Ukakihejo haha. Ũrenda atĩa? Coka na gũkũ. Haya, nĩndagĩũka. Ũrũ ũkũnjĩra mũndũ wanga. Very smart. Ona hena kangĩ rĩu tiga gaka. Serious. Hena kangĩ. No ũyũ nĩ wĩra wa Kamau. Kena kangĩ. Nĩ wĩra wa Kamau kwa batha habla efunga. Kamau njakobu. Efunga. Ona imwana ciakwa cia moko ũrĩa cimenyaga. Ndiye umbĩtwo inga karuta wĩra ũcio. Rĩu ndimenyerete magoti maya. Ũrĩa kũheo mũnda. Kira nawe. Tatugeithie coke ũtũhe rwĩmbo. Ndamugeithie mũrĩega. Geithia yugo ũhoro wanyu. Njitagwo Karangu wa Muraya na nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na nimekuja kusherehekea pamoja nanyi na ndugu yangu ambaye tumetoka mbali sana na yeye, anaitwa Kamau wa Dhahabu. Kamau ni mundu wa kirathimo muno, ni atumite aige aitu turugame ana tu support matuko maige. Aria turamenyire ate Kamau ni ara celebrate miaka 7 ya ugotani. Ona nita murata wake ndauga ni nguka nigetha twire mwathani ni wega. O hau uikarite ndi kwenda gukurugamia dagadagada rũhĩ rwaku ũhũrĩre Ngai waku rũhĩ rwega. Tupigie Mungu wetu makofi mazuri. Piga tu makofi tu. Piga tu. Piga tu kulingana na vile unapenda Mungu wako. Pigie tu. Ya pili sasa tupigie Kamau makofi mazuri pia. Mimi najua ndugu yetu kuna marafiki wengi, lakini akaonelea tu vizuri sisi, hata kama sisi ni Wakorino. Na mnajua za zingine Wakorino sio watu. Si hata nyinyi mnajua hivyo. Ndio maana unapatana na mtu kwa barabara, unauliza unapatana na watu wangapi? Ni watu wawili na mmoja. Sasa hapo Mkorino ni mtu pia. Hata wasema ninapingana na Abdwele na Mkorino kile. Au Mkorino ni mmoja. Na nikito maamuge huko. Ni mundu wa Ngai. Abdwele na mundu umwe wa Ngai. Okay. Maito ndetekia ati we niko gitumite mwathani akwiga matuko maingi kugira nigetha uheage ugita ucio. Riu ni ndugaga ona Korino ni andu. Oguo Kamau ni murata wakwa muno na tukaga kwira mwathani ni wega na kundu guku ni guthaka. Kwendaga riu kugeithie mundu ucio muriganĩtie umwire rugama na iguru. Tuge ona twahotanirwo bara nĩ tha. Eti boi. Na githĩ ti tha. Mutikirugama na iguru. Na timu yothe ya Dhahabu ukai na hao. Ndona nĩ maraina wega mũno. Ukai arĩa turagũrĩire nguo njerũ. Arĩa turagũrĩire nguo njerũ. Nĩtuoga magĩũke. Ukai you smart. Hao wote ambao wako na white. Wako wapi? Kujeni hapa. Tunabelelia na inywe. Kujeni hapa. Hata mimi niko na white kama nini. Kaya nĩguo tũine.
urumwe wareka tuhoe tuibe kiugo kia Ngai twire mwana ni wega. Asante sana my friend Reverend Hosea wa Happy Church. Tumpigie makofi mazuri. Asante kwa DJ. Oyako kwa tuga.
Kwa sababu wewe urathimo na ndio na Gikuyu unaitwa urazimisho. Ndio. Anaitwa arazimishwe. Arathimo yeye. Nikahora kwa majago Ndio ngarathimo. Aya. Ndakatoka roinai okari no kugucokera ni sawa. Aya ndio mundu ucio muriganĩtie. Ngoja mundu ucio muriganĩtie. Mwire ona ni tondu wa kwenda Kamau. Na guka. Rathimo. Twende DJ. Ya our brother Mr. Kamau wa dhahabu tukugereria maita macio mugwanja nigetha twete ndungata ya